tugi na muigwatha twathengerera gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku gĩa tha kĩroko kĩega tũkĩambararia ngoro citũ irĩ ta magongona ma ngatho nĩ tondũ wa mwaka mũraihu ũratũhete Mwathani ũihũire wĩhokeku waku ũihũire Jehova Ngai wega waku nĩ tuoka gũkũgatha na tũrehe ngoro citũ irĩ ta magongona mangĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ Mwathani nĩ tuonete wega waku ũrĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai twahoera arĩa marĩ njĩra-inĩ magĩũka tuĩka wa kũmahiũha nĩgetha tũnyitanĩre igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete wega waku nginya gũciarwo gwaku ngoro-inĩ citũ Mwathani ũgatuĩka wega nĩ twakũgoca na twakũnenehia na nĩ matũkoiga atĩ tiga nĩwe ũrarĩ wa mwena witũ Mwathani tũngĩrarĩa kũhoteka no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũkuĩte na ũgatũrehe gĩtwarane na ithuĩ Mwathani tũgĩkũrutĩra magongona mothe Mwathani korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ twahoya macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ. Worship. Hallelujah. Mahinda mangĩ tũka nyũmba-inĩ ya Ngai tũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ atwaranĩte na ithuĩ mwaka ũcio na nĩ tũrĩkĩtie gũciarĩrwo gakenge tũkagĩa na ũndũ ũcio thĩinĩ wa ngoro citũ tukagĩa na kwerũhio mũno kumenyeka mũno na Ngai agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ ingĩenda tuoe ndagĩka ĩmwe tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire kuma Januari nginya mahinda maya akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ ikinya gwa ikinya mathĩna mawega mĩnyamaro mĩrimũ-inĩ na no atuĩkĩte wa gũtũnyitĩrĩra nĩ tha cia Ngai nginyagia mahinda maya tũkinyĩte haha nĩ atuonekanĩire tũgĩe na ihinda rĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire tũkũina tũkiugaga mawĩko ma Ngai nĩ makũgegania mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ nderirĩria gũgũtũkia Hera na ukariga
nĩ Ngai mwega nĩ Ngai mwagĩrĩru twaranĩte hamwe na ithuĩ mahinda mothe rĩrĩa kũmweterera nĩ Ngai mwega ina mbere na kũmwarĩria ũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ Ngai mwega nĩ Ngai mwĩhokeku twaranĩte hamwe na ithuĩ maũndũ mothe wega agatũiguĩra nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ me mothe tũtirĩ na ũndũ wa gũtungatĩra tiga Ngai ũyũ gĩa na ihinda rĩa kũmwarĩria kũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ me mothe nakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai Ngai ũngĩhana tawe Thank you, Jesus. Worship you. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We thank you. We worship you. Thank you, Jesus. Muthingu mwega na mutugi nĩ tuoka mbere-inĩ yaku Ngai rũcinĩ rwega tũkĩinamia mothiũ maitũ na kũrĩ we tukiuga niwe Ngai igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩ wega rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ tondũ rĩtwa rĩu rĩaku rĩnene nĩrĩo twainamĩrĩra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene Ngai ona gũtwarahũra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ aingĩ marakomire hwaĩ Mwathani na matirĩ ho Ngai no nĩ ũndũ wa tha ciaku ona gũtwenda Mwathani nĩkĩo tuoka gũgũcokeria ngatho ona tũkiuga wĩ mũnene Ngai wĩ mũnene igũrũ na thĩ gũtirĩ rĩtwa rĩnene gũkĩra rĩu rĩaku Ngai rũcinĩ rwega nĩ wagĩrĩire Mwathani Ngai nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ Baba nĩ wega Ngai nĩ tondũ tikuga nĩ kwagĩrĩra gwitũ no nĩ ũndũ wa tha ciaku na gũtwenda na nĩkĩo tũrĩ haha Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho nĩ twatĩithia rĩtwa rĩu rĩaku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ gũtirĩ rĩtwa rĩnene rĩkĩrĩte rĩtwa rĩu rĩaku Jehova Ngai nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ ona nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ mwaka ũcio wothe wathira Jehova o kinyagia mahinda-inĩ maya Jehova nĩ wega Ngai nĩ wagĩrĩire Mwathani awa mũthingu wa matu-inĩ twakĩneana moko-inĩ maku Ngai ũtũthambie na thakame ya gatũrũme ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ Ngai rĩngĩ nĩ tũthiĩte na mĩthiĩre ĩtangĩtũkenia Mwathani nĩ tuonete maũndũ matangĩgũkenia Ngai ona tũkaria mĩario ĩtangĩgũkenia Mwathani twanyiha o nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũkĩenda kũrekerwo
niwe rucini rwega rwa umuthi ni wega wa muthingu wa matu-ini Ngai twarehe kanitha uyu witu moko-ini maku Ngai twarehe atongoria othe mwathani moko-ini maku Ngai na makiria mutungatiri witu Jehova Ngai uria ukoragwo mwathani na wira munene mwathani riria gututungatira mwathani reke riria agwita Jehova ri utuikage wa kumuigua mwathani ona tutingiriganirwo ni awache mwathani Ngai twamuneana moko-ini maku Ngai muihorie uge waku mwathani Ngai muihorie ukirireria Jehova mwathani murathimage mahinda-ini me mothe Jehova Ngai ona twanengera na elders aitu Jehova Ngai aria makoragwo na wira muritu Jehova Ngai wa gugutungatira na gutigirira maundu mothe ni magiriire Jehova ririkana deacons aitu akanitha uyu Jehova Ngai aria meheanaga mwathani na maundu mothe Jehova ona atongoria othe ikundi Jehova ndakimaneana moko-ini maku Ngai ni wega wa muthingu wa matu-ini Ngai turathime Jehova ithuothe Ngai mundu wothe uingirire na murango uria Jehova ri ndakauma o uria okire Jehova wi Ngai munene mwathani wi Ngai kihoti Jehova twainamia mothiu maitu na kuri we Jehova Ngai tugigwita Jehova mwathani ni kuri ciana mwathani cireketie cukuru mwathani na ni iguthie thiini wa secondary Jehova Ngai aciari ni marathinika Jehova Ngai makirigwo mwathani magwika atia no ni njui baba ni utemaga njira kuria gutari njira mwathani ni wega wa muthingu wa matu-ini Ngai twenyihia hariwe tugiuka gugucokeria ngatho mwathani no tukorwo tutari na maundu manene Jehova no ni twagutia na twakwambararia Jehova Ngai tuiguire tha mwathani Ngai tuteithagie kwenyihia Jehova mwathani twakihoera aria mari micii-ini ona mari mathibitari-ini mwathani marwarite Jehova Ngai twika wa gutamburukia guoko gwaku gutheru mwathani uhutio mundu kiga giake kiria kiramutura Jehova na nigetha atuike wa kuhona Ngai ni tungihoera aria mari njera-ini citu Jehova Ngai tikuga ni kwagirira kwao Jehova no ni tungikuria Jehova atiriri uikurukie roho waku mutheru ahutie ngoro ciao na nigetha matuike akugaruruka ni tondu twiraga mwathani ona utumahoere Ngai ni wega wa muthingu wa matu-ini ni wega baba mwathani twakihoera muheani wa kiugo muthenya uyu wa umuthi Jehova ikira ciugo thiini wa kanua gake mwathani na nigetha atuike wa kwariria ciana ciaku mwathani tweke atwaririe na tuigue na njira mwanya mwanya Jehova ni tondu ri Ngai mwega no ri Ngai munene mwathani twagitiganiria moko-ini maku mwathani ni undu wa macio manini na mangi maingi mothe mwathani twatiga ni umoi wega-ini waku no tugi wa murugo itu Jesu Kristo mwathani witu twakuhoya ithe witu uthamaki waku ni uke uria wendete we kagukothi na utuhere mehia maitu turithi twagira matwihagia no utonokie utonokagie uri-ini uthamaki waku wana hinya wana kugoco tene na tene amen. Amen. Ihinda rĩrĩ tũkũgĩa na ciana ikihoerwo ni Elda Njaga. Watoto. Merry Christmas. Bwana asifiwe. Happy New Year. Ciana niciuke haha. Watoto wakuje hapa tuwaombee. Mundu wa gwitikia mwathani witu mundu wa gwitikia Jesu Kristo gikeno kinene ni akaheo ni akahonokio aheo muoyo umuthi urwaya ni ugwitwo ni Jesu Kristo urwaya ugwitwo ore uri mwathani witu na ciake na wendo kinene muno nikwenda gutuma woroga andu othe oru ni makarumwo ni magacirithio ni Ngai iguru magakuhonokio ni mwana wa Ngai na magakuhoni yoka niwe umuthi urwaya ni ugwitwo ni Jesu Kristo murwaya
witũ tha ciake na wendo nĩ nene mũno ruoga. Bwana sifiwe. Ciana mũrĩega, watoto mko salama? Nĩ mũrĩte thigũkũ wega? Nĩ mũrĩte thigũkũ wega? Haya, nĩ mwana ũrĩkũ ũgũtũtongoria kumbũra wĩtĩkio na Gĩkũyũ? Nĩ ikio njara igũrũ. Uge ũrĩa wĩtagwo. Ũtĩrĩ ũrĩa wĩtagwo. Praise God. Praise God again. My name is Robinson Gishokena and I have a memory verse. 1, 2, go. Nijitekete mwenye hinya wote. Jua igũrũ na thĩ agĩtĩkia Yesu Kristo wake wa mũmwe witũ Mariamu agĩrĩ ihũnĩ rwa Roho Mũtheru agĩgũithio Pontio Pilato akĩarwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ agĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe kũu okĩgũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte kĩrĩa njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kũhethwo kwa mehia naguo kũrigwo kwa mwĩrĩ naguo mũndũ atagathira. Amen. Nĩahũrĩrwo rũhĩ ũgeithie ciarĩndĩ na rĩu namo arĩa maheanaga iheo mamũhe kĩheo. Deacons arĩa maheanaga iheo mamũhe kĩheo. Nĩ wageithia registrar? Ta hagi registrar nake. Bwana siwe sana. Rĩu ciana mũthikĩrĩrie ũrĩa guka arauga na mũndũ agacokie kĩũria ta iguĩte ũrĩa guka areka atĩa aroria. Tuko pamoja. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ iki gũkũ igũrũ. Na hiyo congregation mũrore haha tondũ macio nĩmo tũrahoera. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka mũtwarithia wa ndege pilot guoko igũrũ. Haya, my pilot meho. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka mũici guoko igũrũ. Haya, congregation mũna hatirĩ mũici. Mũndũ ũngĩenda kũnyua bangi guoko igũrũ. Nĩ mona hatirĩ. Mũndũ ũngĩenda gũtuĩka engineer guoko igũrũ. Haya, kwĩna engineer haha. Mũndũ ũngĩenda gũtuĩka ũkomũhe kĩheo. Nĩ aheo. Ucio hau. Mũndũ wothe ũngĩenda gũtuĩka wa bata. Atuĩke wa bata bũrũri-inĩ, atuĩke wa bata kwao mũciĩ kũrĩ mami wao na baba wao na andũ acio, atuĩke wa bata kanitha-inĩ oya ijara igũrũ. Good. Mũndũ ũngĩenda gũtuĩka kĩndũ itagwetete nĩ ikia njara igũrũ. Ũngĩenda gũtuĩka kĩ? Ate? A teacher. Nawe? Nawe police. Kũrĩ ũngĩ? Doctor nĩtũkugĩte. Rĩu congregation twoe moko ma kĩrathimo na tũhoere ciana ici ũguo irenda gũtuĩka igatuĩka. Bwana sifiwe. Hingai maitho. Mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twagwĩta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai na twakũgoca na twakũnenehia na twagũtũũgĩria na twaumbũra wĩ mwega ona gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twagũcokeria ngatho tondũ wa wega waku ũrĩa ũtũkinyĩirie Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgwati marĩa ũtũgitĩire Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici Mwathani. Ciana ici nĩ ciũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, irĩ na matanya mwanya mwanya. Gatagatĩ ga ciana ici kũrĩ mauga nĩ marenda gũtuĩka marĩgĩtarĩ. Twagũthaitha ũkinyanĩrie kĩroto kĩu. Gatagatĩ ga ciana ici kũrĩ mauga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ mekwenda gũtuĩka arutani. Angĩ nĩ mekwenda gũtuĩka maengineer. Angĩ nĩ mekwenda gũtuĩka atwaria ndege. Kinyanĩria iroto icio irĩ na ciana ici Mwathani. Rora Ngai witũ gũtirĩ woya guoko hingo rĩa tũũria kana kũrĩ mũndũ ũkwenda gũtuĩka wa tũhũ. Rora gũtirĩ woya guoko rĩrĩa tũũria kana kũrĩ mũndũ ũkwenda gũtuĩka mũnyui wa bangi. Ona rĩrĩa tũũria kana kũrĩ mũici ũkuoneka gũtirĩ woya guoko. Ngai witũ twakũhoya ũmagitĩre matikanatuĩke aici.
twanakuhoya umagitire matikana tuike anyu ya bangi, twakuhoya umagitire Mwathani, twamahumbira na thakame ya Kristo Jesu, na nigetha shaitani na ndungata ciake matikana tamburukie moko meke ciana ici citu ũru ona atia. Twamaneana moko-inĩ maku nigetha mateithagie, nigetha matungatagire, nigetha matongoragie riria mari cukuru Mwathani maikaragie, mahingure meciria mao Mwathani umayurie na ugi umenyi ona utauku Mwathani, kiria maririaga, kiria marinyuaga, fizi ngiendeka ona kungiko ni gukwogia na Mwathani na kindu gigwitwo hospital bills, ukareka ciothe ciume moko-inĩ maku Mwathani. Mabatara ma ciana ici Mwathani twahoya mauma guoko-inĩ gwaku tondu we ndũnyihanyihagĩrwo. Kĩmaheage thayũ Ngai, kĩmaheage gĩkeno, kĩmatongoragie maũndũ-inĩ mothe. Mbara ciothe cia mũtũrĩre marũagĩrĩre na ũkamahotanĩra Ngai, na mangĩgathiĩ kũndũ makwenda kwarĩrĩrio ũkamarĩrĩria rĩwe Mwathani na ũkamahotanĩra. Kũrĩ kũndũ Mwathani magathiĩ makwenda gũcirĩrĩrwo ũgatuĩka mũcirĩrĩri wao. Igua mahoya maitũ Ngai, igua mathaithana maitũ tũgĩtũhoera ciana citũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Rĩu tũkũhoya na youth, all the youth moke haha mbere tũgũtwarwo nĩ Elder Mrs. Mwangi. Kuna baraka pale katika lile jina, kuna baraka pale katika lile jina, kuna baraka pale katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Kuna baraka pale katika lile jina, kuna baraka pale katika lile jina, kuna baraka pale katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa Bwana. Kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Yuthi muriega, Mwathani witũ agocwo. Merry Christmas. Nĩ mũrĩte wega, nĩ mũrĩte indo iria mwerirwo mũtikarĩe. Ndamũrora nĩ ndĩrona ta mũrĩte tũindo tũu tũtũmaga maitho madirate na magaturn red. Nĩ mũkomete mĩtaro. Tũkwenda kuoya kanya gaka kũmũcokeria ngatho mũno nĩ gũthikĩrĩria wise counsel from your elders na kuma kũrĩ aciari anyu arĩa mamwĩrire mwanyua icio no ikũmũnina. Koguo nĩ tũrakena nĩ kuona mũtithirĩte nĩ tondũ nĩ mwĩmenyereire na mũgatuĩka ehokeku. Kiugo kĩa Ngai Thaburi 1:27 kiugaga ũũ atĩ ciana nĩ iheo kũrĩ aciari. Koguo gũtiramakania gũkoretwo kũrĩ atĩa holiday ĩno. Nĩ njũĩ amwe nĩ manegenanĩtie na aciari, amwe makonwo ta matareka wega, mũgaikaraga mũkĩririkanaga aciari acio nĩ mamwendete na rũciũ rwa aciari anyu rwĩ moko-inĩ manyu. Koguo mũrĩ iheo kũrĩ ithuĩ na nĩ tũmwendete na nĩ tũkenaga. Ũndũ wa kerĩ, kiugo kĩa Ngai o Thaburi ĩyo kiugĩte atĩ mũhana mĩguĩ moko-inĩ ma mũguĩmi. Mũguĩ no ũhũthĩke na maũndũ merĩ. Mũguĩ no ũhũthĩrwo kũninana na mũguĩ no ũkũrehere ũhotani. Nĩ ndĩrenda haha kwarĩria aciari ndĩmere ciana ici nĩ ta mĩguĩ moko-inĩ manyu, na koguo nĩ ithuĩ tũgũthura ũrĩa mĩguĩ ĩno tũkũmĩhũthĩra. No tũmĩhũthĩre ĩtuĩke ya kũnina family, no tũmĩhũthĩre ĩtuĩke ya kũnina matũra, no tũmĩhũthĩre ĩtuĩke ya kũmanina, ona no tũmĩhũthĩre kũgĩa ithagathago bũrũri. Na koguo ta aciari tũkamenyaga wendi wa Ngai nĩ tũhũthĩre mĩguĩ ĩno ĩgatũrehera ũhotani bũrũri-inĩ, famĩlĩ-inĩ citũ, ĩgatũrehera gĩkeno ti maithori. Mĩguĩ ĩno ĩgatuĩka ya kũhanda kanitha wa Kristo. Mĩguĩ ĩno ĩgatuĩka
ya gutheremia kiugo kia Mwathani. Na koguo ta aciari nĩ ngwenda kũmũria, tũkĩnegena na tũkĩnegenia ciana ici tũkeuria atĩrĩrĩ, mũguo ũyũ tũhũthĩrĩte atĩa, tũrutĩte atĩa? Tũrutĩte gũthiaga gũkoma kũrĩa street-inĩ, tũrutĩte kwaria mĩario ĩtarĩ mĩgacĩru, tũmĩrutĩte ya gũtũnina nĩ tondũ rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ ma ciana ici. Ngai arotũteithia tũtuĩke aguĩmi ogĩ, aguĩmi mena ũgĩ mũingĩ wa kũhũthĩra ciana ici igatũrehera ita inene. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte, we wĩna mĩguĩ nĩ ũkagĩa na ũhotani na nĩ ũkagĩa na ita inene. Nĩ ũkagĩa hihi na ita rĩu inene, nĩ ũkagĩa hihi na ũhotani. Tũikare tũkĩũragia ũguo. Na koguo mũmenye ũhotani witũ wĩ moko-inĩ manyu. Rũciũ rwitũ rwa kũgĩa na njiarwa na gũtherema rwĩ moko-inĩ manyu. Mũtikareke tũgwe tu, twamũthaitha mũtigatũgũithie. Tuko pamoja, usituangushe tafadhali. Rĩu kanitha rekei tũinamie maitho maitũ, tũrathĩre mĩguĩ ĩno ĩ moko-inĩ maitũ ũhotani, gũtherema, kũrehe thayũ na kwenda Ngai. Ithe witũ mwega na mũiguatha, nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkwenda nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, ũthingu waku. Tũragũcokeria ngatho ihinda rĩrĩ tũkirĩte ki mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ wa wendo mũnene ũrĩa twendete naguo, na Mwathani ũgatũtuga na ciana igatuĩka iheo citũ. Gĩkeno gitũ kĩrĩ moko-inĩ ma ciana ici. Na koguo Ngai nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũkakũgatha, nĩ tondũ nĩwe ũtwĩhokeire ciana ici, mũthamaki wa thayũ. Tũtuĩke a kũnyita mũguĩ ũyũ, tũwonie njĩra ciaku, mũthamaki wa thayũ, nĩgetha mũguĩ ũyũ ũtuĩke wa kũrehe ũhotani, ũtuĩke wa kũrehe thayũ, ũtuĩke wa gũtheremia mĩciĩ itũ, ũtuĩke wa kũrũgamia kanitha waku ona bũrũri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thayũ, nĩ tũgũgũtĩĩa kuona atĩ nĩ ũtwaranĩte na ciana ici mwaka ũyũ ũrathiĩ gũthira. Mwathani, kũrĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte magatuĩka ma kũhĩnga ciana citũ, ona imwe mũthamaki wa thayũ ciĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mahĩtũkĩire, ona ingĩ Mwathani nĩ itũtigĩte. No mũthamaki wa thayũ, nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũkagatha rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ mũthamaki wa thayũ nĩ ũmenyereire ciana ici citũ, nĩ ũcigitĩrĩte kuma kwĩ mĩtino na mogwati, nĩ ũcitharĩte kuma maũru mothe marĩa ngoma angĩrendire kũmaconorithia namo. Na rĩu mũthamaki wa thayũ magacoka magatua itua rĩa magegania gũka kĩgongona-inĩ gĩaku. Kĩgongona-inĩ gĩaku nĩkuo generations run to you, na igatuĩka cia gũsĩvwo. Na koguo nĩ itua rĩa magegania mũthamaki wa thayũ matuĩte kũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũrotuĩka wa kũmarathima na kũmenda. Nĩ tũĩ mũthamaki wa thayũ ciana ici citũ ciĩna iroto iria irotete mũthamaki wa thayũ. Na rĩu Mwathani nĩ ikorete ikĩng'ang'ana na iroto icio, na rĩmwe ikaga kũgacĩra. No rĩu tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũmarathĩre atĩ iroto iria ciothe marotete, mũthamaki wa thayũ nĩ ikũgacĩra thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩguĩ ĩno nĩ gũtuĩka mĩguĩ ya thayũ na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩmarĩithie mũthamaki wa thayũ, kĩmanyitĩrĩre na guoko gwaku kwa ũrĩo, kĩmarũgamie rĩngĩ arĩa me maithori-inĩ, ona arĩa me maru-inĩ, nĩ tondũ thĩ nĩ marũithĩtie. Mwathani, marũgamie rĩngĩ, mekĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo gĩaku kiugĩte ina Isaya that andũ anini nĩ akũrwo nĩ hinya, no arĩa mũthamaki wa thayũ marĩũragĩra kũrĩ we nĩ ũrĩ merũhagĩria hinya. Ihoya ritũ ta aciari a ciana ici, Mwathani nĩ ũmerũhĩrie hinya, nĩgetha mombũkage ta nderi
mathiage na matinoge, mekire hinya mweru muthamaki wa thayu ni tondu wi Ngai. Na ithuĩ ta aciari kuria tungikorwo tuhiteirie ciana ici tukaga kunyita miguu ĩno guoko tumirorie njĩra-inĩ ciaku, ni tukwenda kuhera, ni tukwenda kunyiha muno, tugikwira Ngai uturekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ merirĩria ma ngoro citũ nĩ mĩguĩ ĩno ĩkarehe thayu na gĩkeno igũrũ ritũ. Nĩ mĩguĩ ĩno Ngai ĩgatuĩka ya bata, ĩgatuĩka mandagĩtarĩ, ĩgatuĩka andũ a bata bũrũri-inĩ ũyũ, ĩgatuĩka nyitĩrĩria bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũgũgũtĩĩa na nĩ tũgũkwenda mũno, nĩ tondũ twagwĩta nĩ ũkaga na twagwĩta nĩ ũiguaga. Arĩa matarĩ haha muthamaki wa thayu, amwe me njohi-inĩ, arĩa angĩ me ikeno cia mwanya mwanya, arĩa angĩ nĩ arwaru, arĩa angĩ muthamaki wa thayu nĩ matuĩkĩte a turn away from you. Ndahoya Ngai ũmarĩrie na mũgambo waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhotani. Kĩmeke wega no marathime makĩrũgia mwaka. It is my prayer atĩ Ngai magĩthiĩ na kahora ta twana, Ngai ũgatwaranaga nao. Arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya, arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mahe kĩĩrĩgĩrĩro, arĩa mainamanĩtio Ngai marũgamie nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha. Twamũrathĩra maũndũ mega, Ngai aromũikaragia mahinda mothe, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesu Kristo tũrahoya na tũgacokia ngatho. Amen. Thank you so much. So far so good. Ihinda rĩrĩ tũkũgĩa na presentations na tũkwanjĩrĩria na deacons, then music ministry. Deacons, tafadhali. Deacons. Maikarete de otuko aredia bori oraika wagai nyokire na oderi monene tigai gwaya nyoigire mabako makama
Gethsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Gethsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Ndugu yangu, omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Dada yangu, omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Mtafute Bwana apatikanapo, mwite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomwita, hakika atakusikia. Mtafute Bwana apatikanapo, mwite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomwita, hakika atakusikia. Omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Atakujibu, muombe. Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba, usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele zake daima. Nakusihi, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Nakwambia, omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Atakusikia, muombe. Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Yeye si kisiri, omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Apewe sifa Bwana. Amen. Na tusimame tumsifu Bwana. Ngata tuambararie Ngai wa ngai ciothe tondu gutiri ungi. Wambara
marurume irathimo kurere hakuhe marurume mayane marurume irathimo kurere Naguo ihinda rĩrĩ tũkũgĩa na Elda Macharia atũkaribishe na atuanĩrĩre maũndũ marĩa meho. Mwathani agocwo kanitha. Mũrĩ kuo kana mũtirĩ kuo? Mwathani agocwo. Merry Christmas. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani ihinda rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ, na ngehoka Ngai nĩamũmenyereire wega na akamũhe ihinda rĩega rĩrĩa tũrarĩ narĩo rĩa gũ-celebrate gũciarwo gwa Gakenge, na no nyende ũrie ũcio ũngĩ nĩ gaciare ngoro-inĩ yaku. Auga atia? Nĩ gaciare. May the joy of Christmas be your portion in Jesus name. Ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, thĩinĩ wa Sunday ĩno ya mũico mwaka ũyũ wa 2025. Ngai ndagĩtwĩkĩte wega. Let us appreciate the Lord. Gũtũmenyerera na gũtũkinyia hau gwete tha ciake. Na njũrie kana tũrĩ na ageni, ũgĩkorwo nĩ tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, ndũrĩ wakorwo ũgĩthoma hamwe na ithuĩ, na nĩ ũkĩte gũcera itũra rĩrĩ, na woka gũthoma hamwe na ithuĩ, no nyende gũkũria na gĩtĩo ũrĩ harĩa ũrĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama, tũkũgeithie mwaka ũtanathira. Ngĩkorwo nĩ rita rĩaku, wonderful. Twĩna ageni hau, aingĩ tũma appreciate na tũmahũrĩre rũhĩ wega. Deacons mũngĩrĩ kũmakinyĩra nĩgetha mũmageithie na ngeithi cia wendo mũingĩ na mũmahe kĩheo kĩrĩa tũheaga ageni, na tũmwĩre nĩ tũmwendete, ageni nĩ tũmendete mũno mũno, na nĩ the church thĩinĩ wa second service. Ngai amũrathime na amwĩke wega, ona mwaka ũgĩthiĩ gũthira akorwo arĩ hamwe na inyuĩ na amũtungatĩre. Na mũngĩkorwo mũrĩ gũkũ gũikara, make this your church. O gĩtĩ kĩu ũikarĩte ũkage ũgaikarĩra ũkĩo tũgathoma hamwe na tũkarathimwo. Asanteni sana na mbarikiwe sana. Mwaka ũyũ mũgũthiĩ gũcoka kũrĩa mũkoragwo, mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa kuma Karatina PCA Church na mũgĩe na mahinda mega. Tũma appreciate magĩikara thĩ. Asanti. Twĩna ageni angĩ arĩa makoragwo magĩtũjoin kũhĩtũkĩra mitandao itũ, onao nĩ tũmendete na tũgakena nĩ tondũ wa gũkorwo makĩworship hamwe na ithuĩ, onao tũma appreciate ona korwo tũtiramona. Thank you. Ngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũmwe witũ, etagwo Evangelist Elder Peterson Gacero. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra Ngai agũtũme nĩgetha ũtũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa arenda. Ngai agũteithie na akũhe hinya agũhe ndũmĩrĩri ĩyo, tũmũ appreciate onake. Elder Peterson akorwo arĩ evangelist wa parish ĩno, agacoka agĩtungata o gũkũ PCA Karatina thĩinĩ wa district ya Jerusalem. Group ĩrĩa ĩratũtongoria ũmũthĩ nĩ Church Deacons, na nĩ mwĩkĩte wega nĩ kwĩrutĩra gũka gũtungata. Ngai amũrathime, tũma appreciate Deacons. Na no ngwenda kũmũririkania, kũmũria na gĩtĩo atĩ Sunday ĩno ĩngĩ tũrathiĩ, no Deacons magatũtongoria o hamwe na New Year service on 1st January. Deacons kwa mwĩbange wega na mũharĩrie nĩgetha tũgathiĩ o wega. This fellowships, tutirĩ na fellowship wiki ĩno, all the district nĩ cithiĩte Christmas break until next year, so we will not have any fellowship. No mandĩra macio mangĩ nĩ atĩ Women's Guild members othe nĩ marorio macemanie gũkũ kanitha thĩinĩ twarĩkia Gĩkũyũ service. Now men othe nĩ marorio macemanie harĩa tũcemanagia kamũkũnji harĩa nja twarĩkia service. Na rĩu rĩngĩ nĩ atĩ tũna kĩeha tũkĩmũmenyithia kũhurũka kwa Mr. Stephen Wanjohi Maina. Mr. Stephen Wanjohi Maina ararĩ ithe wa Elder John Mũrage, ũrĩa nĩ ũmwe witũ tungataga nake kanitha-inĩ ũyũ hamwe na family yake. Na mũthenya wa mathiko tũramenyithio nĩ mweri 30, nĩ mũthenya wa Tuesday mweri 30 o kũrĩa PCA Duroto Church kwambĩrĩria thaa 4.
na nigetha tuhote gucakaya hamwe na family ĩyo na turugame nao muthenya wa ruciu nĩ gũgakorwo na service kana fellowship ya macakaya gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10 nigetha tuhote kurugama nao, na arĩa mangĩkorwo makĩenda gũgathiĩ mathiko mũthenya ũcio wa Tuesday turamũria na gĩtĩo mũndũ yandĩkithie harĩ church secretary, na tigiti nĩ ciringi 300 peke yake. Ngai athiĩ na mbere na kũhe family ĩyo thayũ na kũmomĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Nĩ gũgakorwo na crossover kesha mũthenya wa mweri 31 December ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ, crossover kesha, na o thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ gũgakorwo na kĩgoco kĩnene, na pia parish minister kana Reverend Wilson nĩ agakorwo kuo, nĩ tondũ nĩ gũgakorwo na launch ya theme ĩrĩa gũtũtongoria as Karatina Parish, aka launch mũthenya ũcio o mathaa-inĩ macio ma ũtukũ wa kesha. Koguo nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria wega na kũ make sure maũndũ mothe me sawa, nĩ tũroria music ministry, evangelism team na the concerned PCF members magacemania Tuesday gũkũ kanitha-inĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nigetha mĩbango ĩyo ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. Oho tũkũmenyithia nĩ gũgakorwo na New Year service, that is 1st January 2026 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, to be a one service, so let us keep time nigetha twarĩkia service andũ mahote kũrekererio mathiĩ kũrĩa angĩkorwo mabangĩte. Na nĩtũramũririkanio rĩngĩ atĩ nĩ kwambĩrĩria mweri 3 January 6 January 2026 nĩ gũkagĩa nĩ kũrĩkoragwo na lunch hour meetings kumagia thaa 7 cia mĩaraho kinya thaa 8 o gũkũ kanitha-inĩ. Arĩmi a kahũa mũthikĩrĩrie, arĩa marĩ mendagia kahũa kũrĩa Ndima-inĩ na Kĩrigũ factory, application ya school fees advance nĩ mũramenyithio. Mũndũ ũrenda kwandĩkithia cheki ya school fees agathiĩ factory ĩrĩa endagia kahũa na akue school fees pro forma na ID card. Ũhoro ũyũ ũkahingwo mweri Friday ya mweri 2 January 2026, na mũmenyithio atĩ only checks will be issued, gũtirĩ na kũheo cash. Maumĩte kũrĩ Mr. Samuel Wamaĩ, secretary wa Gakũyũ factory. Twĩna ngatho cirauma kũrĩ bwana James Ngari ũrĩa ararĩ na ũhiki hamwe na family yake. Maracokia ngatho mũno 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 tondũ ũrĩa mũrarũgamire nao hamwe ihinda rĩu rĩa gũkena magĩka ũhiki wao mũthenya wa Sunday ĩrĩa yahĩtũkire. Magacokia ngatho cia mwanya kũrĩ Reverend Wilson Maina, Elder John Murage, Elder Moses Kuria, Elder Gabriel Wainaina, Neema District PCMF Karatina, Men in a Mission Karatina, Men's Forum Karatina, Men's Forum Reloaded. Then to all Women's Guild members, mũcokeirio ngatho inyuothe na members othe a kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa kũrũgama hamwe nao na gũtũma ũndũ ũcio tuĩke wa gũkinyanĩra wega. Hamwe noguo makaheana bahasha ya gũcokia ngatho ya ciringi 3,000. Appreciate that family. Au niho tũgũkinyia manĩrĩra. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere, na ndĩmwendithĩrie wiki njega ĩna irathimo cia Ngai ona tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka. God bless you. Amen, thank you. Rĩu tũkũingĩra mathoma-inĩ. Tũrĩ na ithoma rĩmwe rĩrauma Luke 2:15-20 by Mercy Wanjohi. Mwathani witũ agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩ kuma thĩinĩ wa Luka 2 kuma mũhari wa 15 kinya 20. Marĩtwa makwa nĩ Masowairimu na Jesu nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kai tũtwarane. Na gũkinya atĩrĩ, rĩrĩa araika matiganire nao macoke igũrũ, arĩithia acio makĩrana atĩrĩ, thiĩ tũthiĩ o rĩu tũkinye o Bethlehem, tũkone ũhoro ũyũ ũkinyĩte ũcio wa Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩthiĩ mahiũhĩte, magĩkora Mariamu na Jusufu o erĩ ona gakenge kau gakometio mũharatĩ-inĩ. Na makona makĩheana ũhoro wa ciugo iria marĩirio ũndũ wa kana kau.
Nao andũ othe arĩa maiguire makĩgega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩirio nĩ arĩithi acio. Nowe Mariamu agĩikarana maũndũ macio mothe akamacũranagia na ngoro yake. Nao arĩithi acio makĩhũndũka makĩgocaga Ngai na makĩmũkumagia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe maiguire na marĩa monire o ta ũrĩa merĩtwo. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo. Amen. Ihinda rĩrĩ tũkũharĩrĩria ngoro citũ na kũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo number 81 new 120 old. Wĩgĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩokire thĩ. Andũ othe nĩmaine, andũ othe nĩmaine, mamwe ngoro ciao, mamwe ngoro ciao, mamwe ngoro ciao othe. Wĩgĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩatoretie. Ũthamaki wa Shaitani, ũthamaki wa Shaitani, nani wateoniwe, nani wateoniwe, nani wateoniwe wothe. Wĩgĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩaninire. Kĩrumi kĩa andũ ake, kĩrumi kĩa andũ ake, na thakame yake, na thakame yake, na thakame yake. Wĩgĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩatarĩria. Nĩagatũriokia, nĩagatũriokia, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ nake. Nĩtwakena Mwathani nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku na twĩrute. Nĩtũrakũhoya twĩnyihĩtie mũno na tũkahera mehia na mahĩtia mothe Mwathani Ngai tũkwĩhĩirie. Tũgetia Roho waku Mũtheru agie thĩinĩ witũ nĩgetha tũhingũre meciria ona matũ nĩgetha tũnyite na tũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Na ũndũ oro wothe ũngĩũka gũtũrigithia kana gũtũhĩngĩca nĩgetha tũtikaigue kiugo gĩaku na tũtigataũkĩrwo nĩkĩo. Mahinya macio mothe rĩu nĩ twamatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maharũrũke o rungu rwa makinya-inĩ maitũ nĩgetha we Mwathani Ngai woerere ũthamake tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai tũigue Jesũ nĩ ũtwarĩirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Tuikare thĩ. Merry Christmas. Merry Christmas. Amen. Gwĩciria ngĩgweta thĩinĩ wa gĩthũngũ thire kuga njĩtagwo Jesus Peterson na andũ mathekerera. No gwĩciria na kũbatithio Jesus ti ũru. Thĩtiguo ĩni koguo na ingĩtwo Jesus Peterson Gacerũ ngaigua wega. Koguo rĩtwa nĩ Peterson Gacerũ na Jesũ nĩ ahonoketie gaikaria ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndĩrenda tũingĩre ndũmĩrĩri-inĩ oro na ihenya nĩgetha ĩtwarĩrie kiugo kĩrĩa Mwathani atũhete kĩraria iheo, kĩratwĩra iheo iria njega tũheaga Jesũ. Iheo iria njega tũheaga Jesũ. Ngwĩhoka nĩ tũramũkĩrire iheo nyingĩ mũno ihinda rĩu kana nĩ tũraheanire. Na korwo hihi tũtikiamũkĩrĩte
no tukwamukira no uhoro wa ma nĩ atĩ kwamukira nĩ twamukirite niki tondu twĩ muoyo gukorwo twĩ muoyo kiu nĩ kĩheo kimwe kia bata na kia magegania. Bwana Yesu asifiwe. Haha maandiko macio twathomerwo maratumenyithia ihinda rĩa mbere mundu kwamukira ndumiriri yumanite na iguru na mundu kuonania njira ya kumiamukira, na tukamba kwirwo ati ndumiriri ino ikirehwo ndiareheirwo athamaki ona ndiareheirwo athinjiri Ngai, na nĩngwenda wĩyũrie niki athamaki na athinjiri Ngai. Reke tukiuge no ukorwo athamaki nĩ mangĩakiagire gũkĩnyita, no athinjiri Ngai rĩ ithe tio mangĩakiheirwo, no uhoro wa ma tio maheirwo maria mbere. Niki undu wa mbere ni ati uhoro wa honokio ni utugi. It is by grace. The possession riria twahonoka ti haria turi, ti uria turi, ni utugi utukinyagirira, na nikio wiragwo ni utugi wa magegania. Undu wa keri ukerwo atiriri andu aya athamaki na athinjiri Ngai mari atumumu uhoro-ini wa kiroho. Uguo ni kuga atiriri possession iria mari matingiendire kugie na mundu kana kindu kiracindana nao. Koguo uhoro uyu wa guciarwo kwa Jesu matiataukirwo niguo ona hanini, nikio uhoro wa kiroho turauga mari atumumu. Undu wa gatatu ukerwo atiriri nigetha Ngai ahingie uge wake wa kuguũrĩria andu aria mari kuria thi biũ. Oyaga muthini na igurwa kamuruta rũkũngũ-inĩ rwa tĩri. Tuinaga na inyuĩ haya gĩtwarithia hau hangi. No ngĩrora rĩrĩa Ngai etire Musa ndarorire kunyenya gwake, no nĩ amũhũthĩrire nigetha atongorie rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ũngĩrora agĩta Daudi kuma ũrĩithi-inĩ, ndarorire Daudi nĩ wakaigana thĩinĩ wa family, na ndarorire nĩkũ arĩ, no nĩ amwĩtire kuma ũrĩithi-inĩ ũcio nigetha oke akinyanĩrie wendi wa Ngai. Agĩta mũirĩtu thingi ũgwĩtwo Mariamu, atĩ mũirĩtu ũcio wa kuma gatũra gatarĩ igweta gũgĩtuĩka nĩwe ũgũciara Jesu ũrĩa arĩwe mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Haria hanene muno, na tikuga atĩ nĩho hanene makĩria macio mangĩ mothe, nĩ atĩ ũririkane ndĩrakwĩra athamaki
na thĩnjĩri Ngai matingĩahũthĩkire, ta atĩ korwo nĩ mahũthĩrirwo rĩ, gũtingĩrĩ ũhonokio, tondũ mangĩoragire kana gaka Jesu o gaciarwo. Na mũngĩririkana mĩtugo ĩrĩa Herode arutire ya kũragithia twana tũingĩ twa tũhĩĩ, atĩ nĩgetha kana ti Jesu koragĩrwo ho. Nao athĩnjĩri Ngai nĩ ũndũ wa position ĩrĩa marĩ, matingĩetĩkĩrire kũigua atĩ nĩ megũkĩrwo. Koguo onao no mangĩanyitanĩire na Herode nĩgetha matuĩke a kũraga kana kau. No ĩndĩ ona kũhana oro ũguo rĩ, Ngai ahũthĩrire arĩithi. Na korwo tweciria na njĩra ndikandikĩru kidogo, nĩkĩ gĩatũmire Ngai ahũthĩre arĩithi kũnyita ndũmĩrĩri ĩno ya Jesu na makahota gũteng'era mũno? Ũndũ wa mbere kana ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ ũhoro wa ũrĩithi ũrĩ level ciothe, ũrĩa mũnini ũrĩa mũnene, atĩ ĩyo nĩyo ĩrahota gũkĩra kũrĩ mũndũ wothe ũrĩ na ũtarĩ. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, arĩithi aya marĩkia kwamũkĩra ndũmĩrĩri, no menye atĩrĩrĩ, na nĩngwendaga kidogo wambe ũtaũkĩrwo mũrĩithi ũyũ ũratũmwo gũtwara ndũmĩrĩri thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ayahudi rĩ, oyagwo arĩ kĩ? Mũrĩithi thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ayahudi gwatuĩkaga atĩ nĩwe mũndũ ũrĩa wa kĩrathi gĩa thĩ biũ. Ona korwo nĩ marĩhi arĩhagwo tũrĩa tũnini, ona mũrĩithi ũyũ ndakoragwo arĩ na kĩene gũkĩra mbũri. Taringaringa mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, no mũũrie atĩrĩrĩ, ũrĩ mũrĩithi we? Wakorwo kũrĩ ũrĩa gũcokeria rĩ, ta mũũrie ũraigua ũratwarwo atĩa nĩ kĩhunjio gĩkĩ? Ta mũũrie ũguo, ũraigua ũratwarwo atĩa? Haiya, atĩrĩrĩ, mũrĩithi ũyũ nĩ ũndũ wa gũikarania na mahiũ ndakoragwo arĩ mũtheru. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, ta mwĩre ũrĩ ũkũmwĩra nĩ smart ĩ, wamwĩra nĩ smart ũmenye nĩ wamũruta nja ĩyo ya kiugo. Ndiĩ kana ũkũmwĩra ti smart. Andũ aya ona mĩcemanio ya kwarĩrĩria ũhoro wa kanitha rĩ, matiaikagio ho. Rĩu mũhutithie rĩngĩ ũmwĩre nĩ ũririkanagwo rĩrĩa mĩcemanio ĩracemanio. Mũũrie ũguo, rĩrĩa kwĩna matua ma kanitha rĩ, mũringaringe rĩngĩ, nĩ ũiguaga ta ũraikio ho. Ũcio wauga aca nĩ ahũrĩre Jesu rũhĩ, tondũ ũcio nĩwe ũrahũthĩka mũthenya wake wa mũthĩ. Mwathani arogocwo. No nyite maũndũ maya matatũ, atĩ ũyũ mũrĩithi wa mbere onekaga harĩ wa kĩrathi gĩa thĩ, wa kerĩ nĩ mũndũ warĩ mũriganĩru. Ndũĩ mũndũ ũrarara na mbũri na kũrĩa
na kuria njari ohi ni ndiraiguika wega mburi ciakoragwo ire ndigicerie koguo irarara ku irarara theine nake uyu murithia arara ki kuri ararara ti kuirige tutiigue na giko koguo hindi iria mwene mburi arakira mburi ri ndakagira muriithi ha guikara anoga ni kuruga megukoma ku nduge rurua-ini tondu ni rurua ruria mahio marakinyururukia nake ni aretha handu agagikoma oroku koguo ni mundu wari muriganire mundu wari mutiganirie no maundu macio matatu urerwo atiriri Ngai ucio niwe wahuthirirwo nigetha atuike wa kumwambararia atuike umwe wa mbere gukinyia ndumiriri ya Ngai andu aya riria manyitire ndumiriri mari ya mbere no tare ndumiriri maramukira kuma naku ndikana ni urona kaundu ka magegania ha ukiario ni muraika wa Jehova. The funny thing ati Ngai ni atumire magie na kumenya na gutaukirwo ati ucio ti mugambo wa mundu ucio ni mugambo wa Ngai na no nginya twathikire andu acio tondu ni megutwarira ni meguthie kuona Jesu ri aria oge ajata ni makuwete iheo no iheo ciao ri ni iria cia kuonekana ki na maitho no aya athinjiri Ngai aya ariithi matire na iheo cia kuonekana ki riu nicio ndirenda twicirie uhoro wacio iheo icio cia kiroho makuwete ni iriku kia mbere kiheo kia mbere ni gia gukoroho amen ati riria manyitire ndumiriri iyo matiguthie makiugaga atiriri twaigua hekana gaciarirwo kundu gwitagwo acha mateng'erire nginya ma witness mone na maitho makoroho nigetha makagoshe magikorwo gift of presence wathani arogosho heka undu ndirenda wicirie uhoro wa kiheo kiu undu wa mbere maheire Ngai mathaa mao na makihe Ngai gutu kwao ogwene kuga atiriri riria twahe Ngai mabataro mathaa maitu ri riria twahe Ngai mathaa maitu ri ni tumuheaga gutu gwa kumuthikiriria undu wa keri ati ni maheire value yao guthie hari Jesu gukira mawira maria marutaga rimwe ni tuheanaga itumi cia mawira maria Ngai aturathimite namo ati nimo matuohire irathimo iria Ngai aturathimite nacio ati nicio ituohire tukaga kuhe value kiugo kia Ngai Ngai we mwene thiini wa maundu-ini macio me maitu kiheo gia keri ni witikio na wathiki witikio na wathiki
ati ni wega tugie na witikio ta wa mwana. Mwana angenyitwo ni nyina guoko, gutiri ori kana ri eraga nyina ndiguthie. He hĩndĩ ĩmwe ciana ihũthagĩrwo ũru nĩ ũndũ mwana nĩ etĩkĩtie nyina ndangĩmũhĩtithia, na tũkaheo ng'ano nyingĩ cia arĩa mahũthĩrĩte ciana ũru. Icio ndigũciaria, no korwo twagĩa na wĩtĩkio ta ũcio wa Jesu atĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Ona rĩrĩa Mariamu erirwo nĩ egũkũgĩa ihu rĩa kahĩĩ gegwĩtwo Jesu, augire niĩ ndungata yaku ũrwe kana nĩ ũrĩa ũkwenda. Nĩ tũhotaga kuma Jesu thutha eke na ithuĩ ũrĩa tũkwenda. Ringaringa mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre gĩa na wĩtĩkio ta wa mwana. Ũndũ wa kerĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, o thĩinĩ wa kĩheo kĩu, nĩ mehokire kiugo kĩa Ngai orĩo immediately. Atĩ rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaririo thĩinĩ wao, maiguire gũtirĩ gweterera. O nĩ ũraririkana o marĩ andĩkwo, marĩ na wĩra marutaga tondũ maikarĩtie mahiũ ũtukũ. Matietigĩrire mahiũ mao nĩ mekũrĩo nĩ hiti, matietigĩrire kũrĩ mĩkora ĩngĩũka mathaa macio ma ũtukũ ĩiye mahiũ. No maigua mũgambo, no kwarahũka marahũkire na magĩthiĩ. Kĩheo kĩa wathĩki, kĩheo kĩa wĩtĩkio. Taringaringa mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ũmũũrie atĩrĩrĩ, mĩtũkĩ yaku yonekagĩra kũ? Mũringaringe rĩngĩ mũũrie, mĩtũkĩ yaku rĩ yonekagĩra kũ? Woi, tũraigua wa mũmbi nĩ araheana. Haha wa mũmbi angĩũka anĩrĩre nĩ tũraheo, na mũndũ ekũinũka na ciringi 2,000 mũhunjia ũngĩtigwo kĩarĩria haha. Toria ũcio mũriganĩtie, mũringaringe mũrore, we nĩ ndĩrona ndũngĩka ũguo. Mwĩre ũguo, mũrore ũguo, we nĩ njũĩ ndũngĩka ũguo. Kĩheo namba 3, worship, kũhoya Ngai kana gũthathaiya Ngai. Gũthathaiya Ngai. Twakũgoca tondũ nĩwe Ngai. Rĩrĩa tũrathathaiya Ngai rĩ, ukiuga Ngai twakũhoya twakũgoca rĩ, ũiguaga ũndũ ũcio ũrawĩka nĩkĩ? Nĩ umĩte thĩinĩ wa ngoro yaku kana nĩ kwĩonania atĩ nĩgetha andũ magũtambũre? Ĩra ũcio ũngĩ kũrogaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku. Kĩheo namba 4, ũira, testimony. Umenye andũ aya nĩo a mbere kwamũkĩra ndũmĩrĩri, koguo thĩinĩ wao ĩrahĩahĩa kũhĩahĩa, na gũtirĩ handũ twĩrĩtwo atĩ nĩ mathire makanitha-inĩ, nĩ mathire hekarũ-inĩ.
kwaja twiritwo mathire na kou field-ini iwanja-ini na kou marĩithagiria ri nikuo mathire makianagirira ati Jesu ni muciare. Christ is born. Christ ni kuga atiriri, the anointed one, uria muitiririe maguta ni muciare. Na o tondu neo mari ahunjia a mbere, ona kwanirira makianirira na kuria iwanja-ini, kuria migunda-ini, ithaka-ini, ndumiriri iyo no yakinyire. Na nikio ihinda-ini riri ithui tukenagirira uhoro wa kuhonoka kuria Jesu atureheire. Kiheo namba 5, makigia na gukiririria. Makigia na gukiririria. O hihi ni ura imagine riu tarora mutumia uria ungikoni uriganitie na aridi, uriganitie na aridi, murore oguo, murore riu ta imagine, ndukambe kumwira ta imagine umwirite ni njungi na kwaja hongagirirwo ni njungi ya muthemba wongerere kiugo we ona nduri kiene we wituhu ni ureciria wiritwo oguo ta wicirie wiritwo oguo ri ungika atia riu hau murie ungika atia wiritwo oguo no ho ndirenda wiuria atiriri nginya nae muthuri ona tarora muthuri uria ungikorwo riganitie nake ta murori oguo muria atiri ndukamwaririe no wicirie erwo kwaja kuorota guoko guigagwo erwo ati wewe tuhu mutheri thiini wa family yitu kou gutwikaga ati nikuo kumwaga kuria kwa iguru muno. Ta imagine mundu eritwo oguo no andu aya ariithi ona monetwo matari kiene o matieciririe maundu macio mothe magithie kuheana ndumiriri. O hihi ni uraririkana ngwirire matiari atheru na riu mundu angirugama kanitha-ini kuruta wira atari mutheru ri ungiuma na kiwe kamundu karia ge kurutaga wira ndumuringa mundu ucio ngi uraigwa to ngiuga atia tutingiuma na wira uria urauma kanua ka mundu ucio no tungiuma na uria mundu ucio ekwihumbite na kai shaitani no amahenie. Riu murore ringa mundu ucio mwire we ndukanaio ni ngoma ringi na we nduri wa kuio niki ndumwire ringi na we nduri wa kuio ni ngoma no kongerera ritwa thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aya magithii makiheana ona matari oro uguo matari kiene matarendeka no marathie kuri andu acio makimehe horo ati Jesu ni muciare na ndumiriri iyo igikinya na andu makimigua na makimiamukira. Nikiororia atiriri hihi umuthi uyu ri ni kiheo kia muthemba uriku uraheana? Ukwenda gutwika ogi ajata acio makuire indo iria ironeka the material thing, kana ukwenda gutwika ariithi aya makuire iheo cia kiroho? No horo wa mani ati ariithi aya nio nginya ithui turi maciaro mao tondu nio mahotire guthie na mbere na kuheana uhoro wa Jesu.
etikira gucagura muthenya wa umuthi gukovia ariithi gutekumakania uroneka uhana atia nithi gutekumakania urerwo uhana atia matukie nohe Jesu kiheo kia goro kia magegania o kuga tu Jesu ni muhonokia. Riria wauga na wonania Jesu ni muhonokia no aheana kiheo kiu kia goro. Rekei tuhoe. Tuteithie Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ tũrathiĩ kũrĩkia mwaka wa 2025 nigetha tuingire mwaka-inĩ wa 2026 kũrĩ marĩa tũremetwo nĩ gwĩka. Rĩngĩ nĩ tũiguĩte mĩgambo ya andũ tũkamĩathĩkĩra, tukaremwo nĩ gwathĩkĩra mũgambo waku Mwathani. Ona mũno makĩria nginya tũgekĩrĩra mĩgambo ya andũ. Rĩu twakũhoya o ta ũguo arĩithi mamũkĩrire ndũmĩrĩri yaku na makĩmĩathĩkĩra, ũtũteithie tũkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2026 atĩ nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku Ngai nigetha ũtũhũthĩre tuikare kũringana na kwenda gwaku. Kũrĩa tũraremetwo rĩu twambĩrĩrie kũhota, kũrĩa tũtarakinyanĩire rĩu Mwathani Ngai ũtũtue akinyanĩru nigetha rĩtwa rĩaku rĩtheru rĩgocwo ona rĩtũgĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Ngai amũrathime. Thank you so much. Nĩ gũtũruta na gũtũthomithia atĩ the gift of Jesus is best revealed in simplicity and humility. Ta kũrĩ arĩithi acio. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũingĩra thĩinĩ wa mũhothi tũtwarwo nĩ Elder Kĩmĩrũ. Ngai we mombi wa igũrũ na thĩ nĩ twagũthathaiya mombi waku gũtingĩigananio na mũhuro wa riũa. Ngai we mombi wa igũrũ na thĩ nĩ twagũthathaiya mombi waku gũtingĩigananio na mũhuro wa riũa. Wĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twagũthathaiya. Nĩ tũkũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ
Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Ciũmbe ciothe irĩ muoyo ciugaga wee niwe Ngai. Twĩ haha kũruta magongona maitũ tũgũthathaiye. Mwĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Arata aitũ no matũtige, no wendo ndũngĩtũtiganĩria. Arĩa twende. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ wĩna tithe gĩcunjĩ gĩa 10 oke. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na iheo ingĩ nginya Christmas gifts akoe nacio, itekera gũka mbere tũhoe hamwe. Mwĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Twĩtĩkiei na tũhoe. Jehova Ngai Ithe witũ, mũmbi wa igũrũ na thĩ na mũmbi witũ, ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko maku, tũrĩ ciana ciaku, na kĩrĩa gĩothe tũrĩ nakĩo nĩ gĩaku Ithe witũ. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ o aramati a indo ciaku. Ithe witũ mwega na mũigua tha, we niwe watũrutire atĩ kĩrĩa ũtũnengerete tũkarehaga gĩcunjĩ kĩa 10, ona tũkarutaga mũhothi na iheo ingĩ iria ũgwetete thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Na rĩu ndungata ciaku Ithe witũ, iria iramataga indo iria ũmanengerete maciramatage, nĩ moka haha mbere yaku kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, makuĩte mĩhothi yao ya ndũire, ona angĩ makuĩte gĩcunjĩ kĩa 10, angĩ nĩ makuĩte iheo cia Christmas na iheo mĩthemba ĩngĩ, marehe oro haha kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ngai mwega na mũigua tha, nĩ ũtũkanĩtie kũrutaga kĩndũ oro gĩothe kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtarĩ gĩtheru mbere yaku, na nokĩo gĩatũmire ũmene igongona rĩa Cain, no gĩtĩkĩra igongona rĩa Abel. Ngai mwega na mũtugi twagũthaitha, indo ici twarehe mbere yaku, angĩkorwo harĩ imwe twaruta iria itagĩrĩire mbere yaku, twĩnyihĩtie mũno, thuthuria ngoro citũ, thuthuria meciria maitũ, nĩgetha na ũndũ wa tha ciaku nyingĩ na ũndũ wa wendo waku mũingĩ ũtũrekere mehia macio na mahĩtia, na nĩgetha Ithe witũ mwega na mũigua tha tũmenyage ũhoro wa gũkũrutĩra indo iria njega. Cio ingĩkorwo itarĩ njega, Mwathani mwega na mũigua tha,
twakuhoya uciĩtĩtherie nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke nĩwe. Nao arĩa ithe witũ maruta indo ici cia marehe mbere yaku, twamathĩrĩria kĩrathimo gĩaku kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kiumane na thutha, o ta ũrĩa ugĩte kuma ibuku rĩa Malakai, tũrehei mũhothi na gĩcunjĩ kĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yakwa, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũitĩrĩrie irathimo nyingĩ nginya mwage gwa kũiga. Tĩkĩra kũmahingĩria uge ũcio waugire matukũ ma tene, nĩ ũndũ nĩ merutĩte gũkũrehera imwe cia iria maramatĩte. Nĩ kũrĩ angĩ nao matanona gĩa kũruta, angĩ nao nĩ marigwo nĩ kĩrĩa kĩngĩtũma marute. Ithe witũ mwega na mũigua tha, we waragĩria andũ aku, no maheaga ũũgĩ, ũmenyi na ũtaũku ũrĩa wendaga. Acio matarĩ na gĩa kũruta, Mwathani marathime makona gĩa kũruta kiumia gĩũkĩte. Arĩa matarĩ nao matarĩ na ũmenyo wa kũruta na wagĩrĩru wa kũruta, ithe witũ marĩria na njĩra ciaku. Ngai mwega na mũigua tha, twagũthaitha wamũkĩre iheo citũ, itungate wĩra-inĩ waku. Twarĩkia ũguo nĩ tũgũcoka tumagare, tũcoke gwitũ mĩciĩ-inĩ, tũthiĩ na mbere na gĩkeno gĩa thigũkũ. Ngai ithe witũ twakũhoya ũtongorie magũrũ maitũ, ũtongorie meciria maitũ na maitho maitũ, na nĩgetha tũrĩ ikeno-inĩ iria tũgũkena, ithe witũ mwega na mũigua tha wega na ũtugi waku ikorwo cirĩ hamwe na ithuĩ. Tũtongorie na tha ciaku, karania na ithuĩ kuma mũthenya wa kwambĩrĩria rũciũ nginya tũgacemania rĩngĩ kiumia gĩũkĩte. Na weka ũguo ithe witũ, no tũgagũcokeria ngatho. Maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa twĩnyihĩtie kũna thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani ona mũhonokia witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Wĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo, nĩ twagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo, nĩ twagũthathaiya. Twakinya mũico wa service itũ ya Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũmwendithĩria mwaka mwerũ mwega ũihũrĩte irathimo na grace ya Mwathani, na tũkĩririkane ũhoro ũcio wa humility na simplicity, nĩgetha gakenge Jesu aikarie ngoro citũ. Ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo. Tũgũcokia Bible na kũina rwĩmbo namba 86 new 67 old. Maikarĩte thĩ ũtukũ arĩithia